Ni ikinya rĩrĩa rĩakinyanĩirio mweri-inĩ mũhĩtũku wa Dithemba nĩ bengi nene ya CBK rĩgĩtĩkĩria mabengi kuongerera njoherera harĩ ngombo na gĩcunjĩ kĩa 2%. Ikinya rĩrĩa rĩatigire akombi hatĩka-inĩ ya ngombo cia goro. Ta mweri ũmwe tu thutha wa ikinya rĩrĩ gũkinyanĩrio, Mũkenya akoneka gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũrĩhi wa ngombo iria oete, kuona njoherera ici ciahutirie nginyagia ngombo iria cioetwo hau kabere. Ũmũthĩ imenyithia cia indo iria iratahwo ikĩiyũra magathĩti-inĩ o mũthenya. Mũndũ akorwo over ambitious na nĩ arenda kuoya mbeca nyingĩ kũmũkĩra. As a result, okorwo ndũrebangĩte wega na nĩ ũrakĩoete mbeca nyingĩ rĩ, nĩ ũgũtahwo. Nĩ tuonete nĩ kũgĩte na wongerereku wa andũ arĩa maratahwo indo ciao, asset security iria maheanĩire nĩ rũni tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha. ST Wainaina nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa ngombo ya Dream Credit na mũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa bengi ya Family Bank, agĩtarĩria atĩ mabengi matitahaga indo cia Kenya nĩ kwenda ĩndĩ matigagwo matarĩ na wĩki kuona marĩ biacara-inĩ. Matikenaga makĩendia indo cia andũ arĩa makombete mbeca, no mũndũ angĩmenyerera tondũ nĩ mbeca ciene nawe ũkombanĩire rĩ, no kĩo mũndũ oyaga collateral ĩrĩa yaheanĩtwo agakĩendia nĩgetha rũrĩhwo rũni. Rĩu koguo nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ maritũhĩte, andũ aingĩ nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha ngombo ciao, na nĩkĩo ũrona ona magathĩti-inĩ andũ aingĩ mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ megũtahwo. Kũringana na mũtaramu wa kĩwonjoria Ruth Kenyanjui, ona mũtugo wa Kenya ũramati-inĩ wa kĩgĩna kĩao no thĩna ũngĩ ũbatiĩ kũrorwo, kuona no ũracũngĩrĩria aingĩ ao gwĩkora gacĩra-inĩ ga gũtahwo. Nĩ ĩra-affect ni lifestyle cia Kenyans makoragwo na ka lifestyle fulani. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo na tũrũni. Sometimes nĩ fuliza, ũgakora andũ nĩ mendete kuoya loan mũno na nĩ mendete liability, na sometimes maka-overborrow, makahĩtũkia limit ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo nacio. Mũtugo wa thirikari kũrenga magoti mongerere na marĩhi mangĩ harĩ Akenya arĩa andĩke mawĩra ũgatindĩkĩrĩria aingĩ ao kũremwo kũrĩha mathirĩ mao ta ũrĩa meranĩire na mabengi. Ndiyo thirikari ĩno nĩ kĩanga nĩ yendete mũno andũ a mĩcara tondũ anga nĩ gacĩra kahũthũ mũno. Ta andũ arĩa marutaga wĩra mafactory na kĩrĩ nĩ tũkuona andũ no aruti a wĩra no megũthiĩ makĩnyihagio, mĩcara rĩngĩ ndĩgũthiĩ kĩongagĩrĩrwo nĩgetha keep pace na inflation. Forex ni nditũ, koguo nĩ iratũma indo cikorwo ci very expensive. Na ũngĩrora Kenya, I think more than 60-70% nĩ kũ-import tũ-importaga. Taxes nĩ cikoretwo nĩ cithiĩte igũrũ na andũ makaremwo kũgĩa na ũhoti ũcio mũingĩ. Ona arĩa marĩ biacara-inĩ matitigĩrĩirwo kuona agũri nĩ manyihĩtie icoka ciao cia ũgũri wa indo. Mũndũ wa biacara araremwo nĩ kũrĩha rũni nĩ ũndũ wake nĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ kwendia indo ciake. Rĩu Mũkenya agatigwo hatĩka-inĩ nene makĩria ya kwĩgwatĩra ngombo, agĩtigĩrwo ngombo iria irĩ na goro iria cimũkuhĩrĩirie. Kenya wa kawaida one thing agĩrĩire kũmenya, onokorwo nĩ arĩonaga loan, ti atĩ ona bengi ndekuona rũni, no ĩkorwo na a very high cost which ĩkũrĩa into his business na nĩ mũrigo mũnene atoĩ kana nĩ ekũhotana naguo. Ona gũtuĩka thirikari yarongoreirie nyongerera ĩno ya njoherera harĩ kũhũthia mũthukĩrie wa ciringi nĩ dola ya bũrũri wa Amerika, ũndũ ũyũ ndũhotete gũkinyanĩra ta ũrĩa gwatanyĩtwo nĩ thirikari. Ciringi angĩkorwo ithiĩte na mbere kũgũa rĩ, nĩ kuonania Central Bank gũtirĩ andũ marĩte raini kũu kana wa Kenya Investment Promotion metereire ku invest Kenya. Arĩa marabanga gũcaria ngombo ihinda-inĩ rĩrĩ magatarwo nĩ ataramu. Kũrĩ ona survival tactics nyingĩ biacara ingĩhota gũ-scale na kwendelea. Kĩndũ kĩngĩ ingiuga kĩngĩhota, it's also still a form of saving, gũcenjia business model. No nawe ũkorwo wĩ realistic atĩ tũtirĩ tũrauma gĩthaka-inĩ, koguo rĩ ũgĩthiĩ gũkomba rĩ ũkorwo wĩ a bit careful. Hadini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.